Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa kĩganda kĩa arĩmi a ngũkũ gũkũ nĩ Thika, na haha ndĩna arĩmi na arĩa makoretwo magĩthondekera irio cia ngũkũ ciao, na nĩ mokire hamwe makĩona atĩ he bata marĩ arĩmi makorwo na kĩganda kĩrĩa marethondekera irio ciao. No nyende twambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũnjĩre rĩciria rĩrĩ mokire narĩo nĩkĩ? Okay, niĩ njĩtagwo Zakare wa Werũ wa Mũnyambũ na ndĩ mũrĩmi thĩinĩ wa Thika, itũra rĩtagwo Karibaribi, na gĩtũmi gĩa tũthondeke cooperative ĩno nĩ tondũ wa mathĩna marĩa twarĩ namo kĩndũ mwaka-inĩ wa 2018 twarĩ na mathĩna maingĩ mũno, tũkĩgeria cost ya irio ĩgĩkorwo igũrũ mũno na matumbĩ magĩkorwo matirathiĩ, nĩ maraima na nja wa bũrũri makarehwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Thika, tondũ Thika nĩ ũĩ nĩ ĩmwe ya thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, nĩ ĩmwe ya matũra marĩa makorwo makĩrĩithia ngũkũ kwa wĩingĩ. Ũguo kĩrĩa gĩatũmire tũke hamwe nĩ tondũ irio tũtiahotaga kũgũra nĩ ũndũ wa cost gũkorwo igũrũ mũno. Na rĩu nĩ mwahotire kũrenga cost ĩyo agĩkorwo no inyuĩ mũrarĩma na no inyuĩ mũrethĩĩra irio ici? Kuma twoka hamwe nĩ twahotire gwĩkũrũkia irio citũ. Wa mbere tũtiamenyaga kĩrĩa tũrekĩrĩrwo thĩinĩ wa irio, ũguo rĩu thaa ici tũrethondekera irio tũkorwo tũkĩmenya kĩrĩa gĩkĩrĩtwo tondũ nĩ ithuĩ twĩthondekagĩra. Namba 2 nĩ twaikũrũkirie thogora wa irio ngũnia gatagatĩ ka 300 kinya 400. Ũguo ũngĩkorwo twagũraga ngũnia ciringi 4,000 ithuĩ tũhotaga kwenderia arĩmi aitũ na 3,600. Ũguo gwĩthondekera irio mũrĩ hamwe nĩ gũteithagia mũno. Wa mbere nĩ tondũ wa quality na namba 2 nĩ tondũ wa thogora wa irio. Ndarĩrĩria thogora wa matumbĩ ũra-affect atĩa thogora wa irio cia ngũkũ? Mũrĩmi wa kawaida tondũ arĩmi nĩ moĩ ũhoro wa kũrĩma, mũrĩmi wa kawaida angĩrĩithia ngũkũ 500 ciagĩrĩire kũrekia tũrĩa 14 wĩna irio njega o mũthenya. Ngũkũ 500 cikarekia tũrĩa 14 cikarĩa ngũnia ĩmwe ya kilo 70. Ũguo mũrĩmi mathabu marĩa ahotaga gwĩka ma naihenya mũno nĩ atĩ tũrĩa cia mbere 10 cikamũgũrĩra ngũnia ya irio agatigwo na baida ya tũrĩa 4. No rĩu thaa ici tũraria thogora wa matumbĩ wĩ thĩ mũno, ũguo nĩ atĩ ũngĩkorwo matumbĩ mathiri 30 na ithuĩ arĩmi tũramenderia ngũnia 3,800 na igua hena maciringi 500 egũcoka endie tũrĩa ingĩ igĩrĩ iria ciuma ciake nĩgetha ambe arĩhĩre kĩ. Ũguo mũrĩmi thĩinĩ wa ngũkũ 500 aratigia baida ya kĩndũ tũrĩa 1 kana 2. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩ thogora wa irio thogora wa matumbĩ nĩ ũtũmaga mũrĩmi aremwo nĩ gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũgũnda. Okay, ngwĩhoka andũ arĩa magĩbatiĩ gũtigĩrĩra atĩ thogora wa matumbĩ nĩ wakĩambatĩra nĩ makĩigua kĩrĩro kĩu kĩa arĩmi a gũkũ kaunti ya Kiambu. No nyende njaranĩrie na production manager wa gũkũ kĩganda-inĩ gĩkĩ ũretwo Henry, andarĩrie hihi o mũthenya mũkoretwo mũkĩhota kũruta ngũnia ta cigana ũguo cia irio ici cia mahiũ? Experience yakwa kuhakikisha atĩ nĩ marathondeka irio na nĩ marathondeka irio ciĩna quality, ũũ atĩ ona makĩhe ngũkũ ciao nĩ marona ũguni wa irio icio. Harĩ mũthenya nĩ mahotaga kũrĩa tani 12 cia irio, which is commendable, na nĩtũrahota nginya ku expand our market gũkinyĩra arĩmi arĩa angĩ othe a Kiambu County arĩa matarĩ thĩinĩ wa organization ĩno, tũkama supply irio quality, tũkĩhakikishaga atĩ nĩ tũreka nginya follow up ya kuona atĩ nĩ mararĩma ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩanyu, njĩtĩkĩriai twambe tũkinyie hau. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.